Itũra-inĩ rĩa Kahũtĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo gũkirĩte kĩeha thutha wa andũ erĩ a mũciĩ ũyũ kũragwo na njĩra ya magigi nĩ kĩmwana o gĩa gũkũ. Ithuĩ nĩ mbu tũraiguire harakati ya 5:30 na mwanake wa mũciĩ ũyũ wa mũthuri ũcio ũmwe ũhurũkĩte nĩ marokire na kamwana gake nĩgetha matuĩte, tondũ mwanake ũcio wa mũirĩtu wao nĩ amagagairie gũkũ mũciĩ. Thaa thita cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo mwĩkũĩrwo ũyũ araingĩrire nyũmba ethaĩte na matharaita, arahinga mũrango na thĩinĩ arambĩrĩria gũtharĩkĩra andũ. Arokire arakora ageni metha-inĩ marokĩte maraumĩte Naikuru na arambĩrĩria kũrehe bunjo, aragũtha guka wao na thimbũ ararĩ nayo mũtwe. Rĩu ageni acio angĩ marakĩambia kwĩgita, nake ũmwe aragĩthiĩ rumu ĩngĩ ĩrarĩ ho. Rĩu mwanake ũcio kũrarĩ na thĩna, reke njuge, tondũ na tuoka arehingĩrĩirie kũu thĩinĩ, akahinga mĩrango ĩrĩ kũndũ gũtangĩratonyekire, na rĩu tũrakĩambĩrĩria kuga mbu gũkũ nĩgetha tũkĩhote kũrora kana nĩ tũkuona ũteithio. Thutha ũcio aramundirie nyũmba ĩyo akĩenda gwĩcinĩra kuo, no mwaki ũtananeneha maabithaa a borithi marakorwo makinya na mararathũkia rithathi igũrũ nĩguo mahote gũtua nyũmba kũhonokia arĩa mararĩ kuo. Nĩ tuge ona ciana citũ ona ta wakwa ira nĩ maranyitĩtwo gũkũ, bangi nĩ iranyuo na njĩra nene mũno na njohi. Koguo rĩ tũtingĩmenya kana gĩko kĩu nĩ drugs iratũma kana nĩ atĩa, tondũ ndakoragwo arĩ mũndũ wa gũcogotha na ndarĩ maũndũ maingĩ. Rĩu rĩrĩa tũrokire tũrakora nĩ ahingĩte kũrĩa, nĩ agũthĩte guka ũcio ũmwe, ũcio ũngĩ araũrĩte akaingĩra na kũu rungu na nĩ arahingĩte mũrango. Andũ atatũ nĩo maratharĩkĩirwo, gũkũ erĩ magĩkuĩra thibitarĩ-inĩ ya Mũriranja kũrĩa maraguthũkĩtio kwamũkĩra ũrigitani. Nĩ gĩko kĩmakĩtie andũ aingĩ kuona amwe acio maratharĩkĩirwo marokĩte gũcerera cũcũ wa mũciĩ ũyũ ũrĩa ũtaraigua wega. Kũringana na kamanda wa borithi Mũrang'a, mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi. Yule ameshauawa, tumeshampeleka mochari. Sasa tunataka kujua yule mwingine pia iko namna gani. Yeye tumeshamshika, officers zetu walienda huko kidogo, walitumia nguvu ambayo ile inatosha, kwa sababu walijaribu kutoroka, lakini wamemshika. Sasa yeye iko hapa police station, tunaendelea na uchunguzi. Tumemwona ni kama mtu ambaye kichwa si mzuri, lakini hatutaki kuamua kama polisi. Gĩtũmi kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mwanake ũyũ kũgera ngero ĩno gĩtirĩ kĩramenyeka, ona gũtuĩka nĩ arĩkĩtie gũikio ngono. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kahũtĩ, Kĩharũ, kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.